Mucirithania Edgar Kagoni na aruti angĩ a wĩra igoti-inĩ rĩrĩ maikirio ngono nĩ maobitha kuma rũhonge rwa ũthuthuria magĩkuruhanio na kura kwa ndawa cia kulebya mũthemba wa heroin na irĩa nĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 30. Ndawa ici ciahithũkĩtio kuma kũrĩ Hussein Masud ũrĩa waikĩtio ngono agĩkuruhanio na wendia wa ndawa cia kulebya mwena wa gĩcũa-inĩ, na cira wake watongoragio nĩ mũcirithania ũyũ kũrĩa thutha mũtheri ndawa ici ciacokire ikĩũra na njĩra ĩrĩ kĩriga. Kuratuĩka na thengia wa kura kwa wuira ũyũ wothe, tarĩki 11 mweri mũhĩtũku Edgar Kagoni no athire na mbere na kĩrekereria itua rĩake na agĩathana Hussein oho kwa ihinda rĩa mĩaka 30 na igũrũ rĩa ũguo arĩhe faini ya ciringi 90,000. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio kuma wabici-inĩ ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, kũrĩ na wĩira mũiganu wa kũhingũrĩra mũcirithania ũyũ thitango cia gwĩkĩra mĩhĩnga harĩ gũkinyanĩra gwa kĩhoto na oho gũteithĩrĩria harĩ kwagararwo kwa watho gũkũ bũrũri-inĩ, na aya angĩ atatũ megũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango ya wĩici. Ihinda-inĩ rĩu Haji no wendekithĩtie na aya mahingũrĩrwo thitango ĩngĩ ya kũra gwa ciringi 600,000 iria cihithũkĩtio hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kũhĩtana na Hussein, na iria kũratuĩka thutha mũtheri mũcirithania ũyũ athanire mwĩkũĩrwo ũyũ acokerio.